Taranda ya ũcori nĩ ĩmwe ĩrĩa ikoretwo ikĩhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu. Ũmũthĩ njamanĩtie na njamba kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũkoretwo agĩtirendi mũno kũrĩa thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa gũcora nyamũ ciĩtagwo caricature arts. Ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Yes, Kamau, how are you? Na wakinya? Nyahururu kuhana atĩa? No kwega. Alright, karibu sana. Thank you so much. Ũhũthĩri mwega wa nenda cia kĩrĩu ũkoretwo arĩ gĩtumĩro gĩa biacara kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV, ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Marĩtwa njĩtagwo Kamau Jackson, nyumĩte mwena wa Laikipia, Nyahururu. Right, nĩ ngoretwo ngĩona tũbica tũratũrendi mũno kũrĩa mitandaoni, Facebook, TikTok na kũrĩa kũngĩ, na caricature art nĩ ndĩrakĩmenya nĩ ũkoretwo mũno ũkĩrĩ thĩinĩ wayo. No nyende ũnjĩre ũrĩa wamĩambĩrĩirie na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nayo na hihi ĩragũtwarithia atĩa. Caricature art nĩ mbica ya cartoon no ĩgakorwo ĩna ũthekania thĩinĩ wayo, tũkamĩta comic. Na ndambirie gũcora last year, ndambirie gũcora last year, no tene ndacoraga fine art, mbica ici cia kawaida, no last year nĩyo nda improve ngĩambia gũcora caricatures. Hihi no nyende ũndarĩrie nĩkĩ gĩakũmotivatire kana nĩkĩ nĩkĩ kĩu gĩagũtindĩkire nĩgetha wĩcirie rĩu ũrĩcoraga nyamũ kana mbica cia gũthekia andũ, kũmakenia na maikara macanjamũkĩte? Depression ĩrĩa ĩkoretwo na youth aingĩ a thikũ ici, rĩu ngĩona at least njĩkage kĩndũ, kaũndũ karĩtũmaga andũ acio maingĩra wall-inĩ yakwa, mũndũ ũcio agakorwo na kĩndũ gĩtagwo smile, akagĩa gĩkeno. Nĩkĩo gĩatũmire ndĩcirie ũhoro wa caricatures. Ĩĩ ndarĩ nayo depression na nĩ yahitĩte mũno. Hau nĩho ndeciririe gwĩka kaũndũ at least ndĩrĩ motivate-aga andũ ũhoro wa depression. By the way, nĩkĩ gĩatũmire wĩkore hatĩka-inĩ ya gũkorwo wĩ thĩinĩ wa depression? Nĩ mũndũ wahenetie ũhoro wĩgiĩ wĩra, ndahitirwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Hau nĩho depression yaumanire. Hau nĩho ndekorire yani ngĩhũthĩra drugs na mũno mũno njohi tondũ wa kaũndũ kau, kũgeria kweheria kaũndũ kau tondũ nĩ kahitĩte mũno. No hau nĩho ndeciririe ngĩona ona kĩndũ ta njohi gĩtikũndeithia na ndĩna talent ya ũcori, kaba ngerie kũ improve talent ĩno, at least ngerie kũmĩthondeka ĩhane kaũndũ ka comic ũguo, ona niĩ mwenyewe nĩ ĩngenagia. Okay, pole pole nĩ gwĩkora hatĩka-inĩ, ona ngwĩciria maũndũ nĩ makĩagĩrire rĩu. Ũhotaga gũthondeka mbeca atĩa rĩu kũhũthĩra kana ũkĩhũthĩra nyamũ ĩno kana ũcori ũyũ waku wa caricature arts? Clients aingĩ nĩ manjethaga tondũ kaũndũ kau nĩ kamakenagia mũno. Rĩu mũndũ nĩ anjĩraga, "Mi nataka unichore nione venye nitakaa." Andũ aingĩ nĩ mendete kaũndũ kau, nĩ kamakenagia, hau nĩho thondekagĩra mbeca. Andũ nĩo, clients aingĩ nĩo manjethaga. Nĩ ndagũtũmĩra mbica yakwa kana nĩ wamĩona Facebook nĩ weciria kũnjora, mũtaratara ũcio ũthiaga atĩa na hihi ona material iria ũkoragwo ũkĩhũthĩra nĩ irĩkũ? Nyambaga rĩu kũrora mbica ĩyo, ngamba ngamĩthondeka hakiri-inĩ ĩtambĩte kũmĩrehe iratathi-inĩ. Ũguo nĩguo rĩu ndĩmĩcoraga mbica ĩyo ũguo. Na sana sana harĩa hena weakness, hau nĩho ngeragia gũthondekerera hau. Ũroraga harĩa na magego, matũ, maniũrũ, nderu. Alright. Ũkĩrora kũrĩa mitandaoni kwĩna mĩeke kana opportunities ũrona mbeũ njĩthĩ mangĩkorwo makĩiyũkia nĩgetha hihi onake mũndũ akorwo agĩthondekera gaciringi ta ũguo we ũragĩthondekera gaciringi gaku? Opportunities ciĩkuo, ciĩkuo nyingĩ mũno, tondũ nĩ ũrakora kĩndũ kĩrĩa mbeũ njĩthĩ ĩkĩte ya thaa ici rĩ, nĩ kũrĩra yũrĩire drugs-inĩ na depression, no opportunities ciĩkuo na mbeũ njĩthĩ ũrĩa wothe ũrerorera, to nginya wandĩkwo wĩra wa thirikari nĩgetha ũteithĩke. Ta niĩ ndekĩrĩte kaũndũ-inĩ kau hakiri-inĩ na nĩko gatũmire nduĩke depressed. Ona art yaku kana talent ĩrĩa wĩnayo onokorwo nĩ ũthaki wa mũbira, kũ dance ũguo, no ĩkũhe mbia. Mũno mũno ũhũthagĩra platform ĩrĩkũ gwĩkĩra mbica ciaku rĩrĩa wacicora? Nĩ Facebook, nĩ WhatsApp, nĩ TikTok kana nĩkũ mũno mũno ũkoragwo ũkĩhũthĩra? Ndĩ TikTok na Facebook, no kũrĩa hũthagĩra kaingĩ nĩ Facebook. Facebook nĩkuo hũthagĩra kaingĩ, nĩkuo njigagĩrĩra post ciakwa cia o mũthenya. Ũreyona ha hihi mĩaka 3, mĩaka 4 ĩroka thĩinĩ wa ũcori ũyũ wa caricature art? Art ĩno rĩ, nĩ ngũhota kũ motivate mũndũ wothe artist wĩ hau nja, especially ũrĩa wĩna talent ĩno ta ĩno yakwa ya ũcori. Na ndĩreciria Ngai nĩ arĩndeithia. Nĩ ndĩrĩhotaga gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ ũcori, especially wa caricature. Mathaa makwa nĩ mathira, ngwĩraga ndĩ Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na kũmathĩra, tũcemanie kiumia gĩũkĩte, tũthiĩ na mbere na gũthũkũma. Nĩ ngatho.